Aikari itũra-inĩ rĩa Dallas, kaunti-inĩ ya Embu, maraikara na wagagu kumana na gĩko kĩrĩa kĩonereirio mĩciĩ-inĩ yao kuma nyũmba-inĩ ĩmwe, kuona kwahota gũtuthũka mũrimũ wa kũharwo gatema nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Sewage ameonereretie barabarare na yaumĩra barabara ĩgacoka ĩgathiĩ Kariarĩ, na rĩrĩa maĩ maũrĩte ekari a Dallas tũtabaga maĩ Kariarĩ na ciana cietũ itegaga thamaki Kariarĩ. Aikari aya makiuga nĩ marathĩnĩka mũno kuonagia nginyagia ciana nini irathakĩra maĩ-inĩ maya, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wacio wa mwĩrĩ. Mĩrimũ nwaguo ĩngĩvĩte ya korera, na nĩ mũranyita arĩa mararuga matumbĩ, na nĩ mũranyita arĩa mararuga smoki, na nĩ mũranyita arĩa mararuga irio barabararĩ, na marakorwo magĩcarĩria ciana ciao, na mũndũ toyũ wonereretie sewage mũtiramũnyita nĩrarigwa erothi mwĩkũ. Kũringana na MCA wa gĩcigo gĩkĩ Maurice Nyaga, aigĩte nĩ egũtigĩrĩra maabitha arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao nĩ mang'ethanĩrwo nao, akorwo ene nyũmba matigũtiga gũita gĩko kĩu nyũmba-inĩ cia andũ. Herothi makoretwo magĩũkava makahongwa makathi chini ya maji makabenwo ni landlord makaora umuthi ni makora ni mengatwa. Ihoya rĩa aikari aya no rĩmwe, mwene nyũmba ĩno oerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro matũra-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.